Itũũra-inĩ rĩa Kagunyu Mũndoro mwena wa Gatũndũ ya mũhuro nĩkuo tũracemania na Mwaũra wa Mũngai enyitĩte rũthĩa arĩ kĩbara-inĩ gĩake thutha wa gũtũngio mbara ya ndũdio nĩ maabitha a borithi, mbara ĩrĩa ĩcokete kũmũthũkĩria mũtũrĩre na kũmũima ũhoti wa gwĩtwara rĩngĩ. Kũgũrũ gwakwa gũkiunĩka kuma hĩndĩ ĩyo. Nĩndageririe kũripoti kũrĩa Kĩganjo no ndaribairwo gũkũ Mũndoro ngĩrwo njũke twaranĩrie na mũthigari ũcio. Mũngai nĩ ũmwe wa kĩhĩri kĩa aikari arĩa matũngĩtio ũrũo nĩ borithi mwena ũyũ. Jane Waithera agĩtarĩria rũgano rũhanaine na rwa Mũngai. Matacũkĩrio makinya tondũ rĩrĩa mũndũ arahũra mũndũ handũ amũnyite amũtware borithi no nyende atacũkĩrio ikinya. O makinya manini tu kuma gũkũ tũkaunanĩra Njũng'wa na Samuel Kĩarie ũrĩa onake ũnyuĩrĩire gĩkombe gĩkĩ kĩa ruo. Nginya wĩra nĩ ndaremirwo kũruta wĩra nĩ ũndũ ndĩraigua thiũrũra, ndĩna ndigi 8 mũtwe. Thaa ici nyuma kwa OCS na onake ndona hatirĩ na ũteithio angĩhe tondũ nĩ maramũhithĩrĩra. Itũũra-inĩ rĩa Gĩthembe nakuo tũgacemania na Mwaũra wa Karanja ũrĩa warĩ mũrangĩri wa ũtukũ taũni-inĩ ya Kĩganjo, nake erĩga gũtũngio mbara nĩ maabitha a borithi arĩ wĩra-inĩ wake, mbara ĩrĩa yamũtigire yunĩkĩte ciara iria ciohetwo na waya ihinda-inĩ rĩrĩ. Magĩũka makĩmũria we na we mũthigari no nĩ wocimeni ramũria kĩ angĩkwena ihĩtia kaĩ ũtangĩmũtwara ha thigari ũthiĩ ũmũthite gũkĩra kũmũgera ngero ũguo wamũgera. Rĩu nĩguo anjirie kuga we ona kũuma na mũcinga nĩ kũndatha angĩandatha. Aikari aya maugĩte manageria gũkinyĩra kĩhoto gũkarema makĩoya mweke ũyũ kũria thirikari kũingĩrĩra. Ndathiĩ hau hatirĩ ũteithio mũnene ũcio wakĩaheire, tindaga akĩmũhithĩrĩra. Borithi arĩa mangĩtũgitĩra kana magitĩre ciana citũ rĩ nĩo marathiĩ kũgera ngero ciana citũ. Mũnini wa County Commissioner Gatũndũ ya mũhuro Rũchege onekete kuoya mũrũgamo ngũrani na ciĩko cia borithi, akiuga gũtirĩ mũborithi wĩtĩkĩrĩtio kĩwatho kũnyamaria mũingĩ, akĩũria aikari kũhũra roboti nĩguo arege nyuki matacũkĩrio makinya. Wafai kuguza mwananchi, na mtu yoyote ambaye ataingia polisi ajikute amepigwa ama kuna jambo ambalo halikuenda vizuri, akona haki ya kwenda kuripoti aidha kwa IPOA ama hata aje kwa ofisi zetu wale ambao tuko kule hata county anywhere, nenda uripoti na tutachukua hatua. Tusiwe tunanyanyasika na tunanyamaza huku mijini, huku nyumbani, kwa sababu sasa kama hawa watu wa media hawangekuja hatungejua kama kuna jambo kama hilo linaendelea. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua.